Yarelio ne gaya momore mevigi ne meti gida nienaga ishiabari ewe tigido kanio mode na ma odoma dini ma odoma odoile meziele adolele na kamene aitilo olemwe liakoigana ena ne eto zelagia tobola meya maito aya fafa guoni modenya womode takeme Shakiro hono kinyamaruwe Kai vito darehede Akale ya kiriko nari ya matanu ite Elalia fafa kuhonye Mudhenya womudhe takemenye Aliove ni manuye Nima shakiro hono kinyamaruwe Kai vito darehede Akale ya kiriko nari ya matanu ite Tueteto, tueta nagia nake, toke eta wa Kristo Lolo mode, mediele yaku Chokolole, mediele yake Kristo Mulwa gai, nekioda uwa mode, nyanele leilua Kolua, kolua, tondo laike aito, tolu etemele Mudhenya womothe ngũriekana wende wĩmenyete ũtari atĩa hihi nĩ ũgimarĩte niĩ ngĩina ũmũthĩ ngwenda ũmenye kũrua kwa mwĩrĩ gũtingĩtũma mũndũ atungwo mũthingu korwo thingu nĩ mawonekaga twahingia watho na gũgĩtua gĩkuũ gĩake Kristo nĩ gĩa tũhũ Walio olo wake roho niye geina Ato ito ilalumana nao ato tashio Umidhio waona mane ulionekaga kuma kwe gai Gai vito ne waileko Nemana metua ele areka nage Yanadu wake